Mucemanio uyu wa arimi a makadamia urehete hamwe arimi kuma kaunti 6 na muoroto wa gucokania meciria mone uria mangitiria moritu maria makoretwo makigerera urimi-ini na wendia wa makadamia. Ngandamia ni iragurwa barabarari ni andu matai na rutha na andu acio nio maracungirira wiito uguo na raugite vau mbere wiigwa ngandamia uka niguo andu mathie mendie na kuria matai na rutha. Koguo ni kuga kaunti wanacio ni itonyerere niguo uvoro wa ngandamia tutikathukie. Muikariri giti wa kiama kiao Johnson Kihara oritie arimi gukiririria ihinda riri thuguri ya makadamia ethiete thi nja wa bururi akimahe mwihoko wa kwagira gwa thoko ica ikuhi. Ni twaritie na thirikari no mutigotigwo na makadamia manyu ta moria mwatigirwo namo 2016. Tutire na bara ne tugwitite andu ava Agriculture Food Authority nigetha mahote gutariria aguri aitu a makadamia mitaratara ya thirikari ire igitwo no kwa ihinda-ini riri mureke tuhorere mureke kiria twenda kio twendie aria maguka na mathogora mao tondu ona ingi maragura uria njui ni kuiga maraiga. Mangi arimi ya macakaite ni kwagagio ni maabitha a borithi riria marakua magetha mao ona thengia wao gukorwo magatite marua maria mothe mabataranagia. Ni uguka wenderie mundu no atakinyithie kuria gutwaraga nigetha guikirie mbeca ciaku ukaigua ni anyitwo ngari ni borithi kwi marua marendwo na riu maicio mau mothe ni marikia gucubwo tondu mbere yo irari gukua makadamia kuruta kundu ta Meru guka ta Thika kana gutwara Nairobi ugakorwo ni ta mundu ukuite bangi na akuite o mumea witu ithuenye wa Kenyans. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.